But wikaranga Barothi, I lost my son. Barothi maundu maria ndonire mwana wakwa mochari ni maundu mari na ruo tondu mathirire okire wira wake wari wa kunuma akijitaga mumaraya ngadire ciugo ciari ruo na hindi mwana wakwa mochari mathi ndirikanaga aingiraga nyumba agakomera giti giki kinene akaigirira maguru iguru andu maingiraga nyumba mamukora uria hiana makauma na ni ndirikanaga nginya rira mamiukire kwari na githagathago kiuru muno tondu hindo gutire scandals atekite na nginya aria maturugamiririo hiki ni mamuri makamuria ngani niki uragia Esther muturire wa ruo muno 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 na ni ndirikanaga Barothi ni ndabotagwo gutuika strong not yet the strong tondu one wa murorango ni muci ni aramenya no arithie tirita rimwe ndaikaraga ngona rorete ciana ukamuria Johnson niki ukona ni humbirana ni anjia kurira tondu one ni aramenya ndaritura wathi kumuria story cia muiritu ndaracienda na tondu nawe ndurenda ni urenda kumuteithia hone so ndabotagwo ku look strong while I'm very weak ni kiria ndekaga Barothi ndaingiraga mucii ngaingira bafu ngathie ngarira bafu ngacoka ngauma ndi strong tondu ndĩrenda kumuonia ndĩrenda kuonia ciana ndĩrenda kuonia the society na ngĩtuĩka na mũtũrĩre mũritũ mũno tondu mũtũrĩre wakwa tu warĩ wĩra-inĩ thibitarĩ but in 2015 around 27th January Ngai akĩmĩhurũkia na kikianjia thabarĩ ingĩ tondu nĩ ndirikanaga ona ndathi kumuona ona tũgĩtigana ndarĩ mwega but the funny thing hakiri ciakwa ona nĩguo njĩragwo nginya nĩ my bishop monaga ta itarĩ sawa tondu I was not prepared for death. Nginyua ici itarĩ ndũrũ nĩcio manyua makũria mũndũ anyua ndarĩagwo ndarĩagwo ici nĩ waini akĩrĩo nĩ church wine nĩ iria tũnyuaga kanitha ngĩtwo nĩ airĩtu atatũ makĩndita na ningĩthiĩ matukire makuninga haha na ngĩkora ngari mũthenya ũmwe ngona cibarua ngaruta rĩrĩ rĩngĩ ndona cibarua ngaruta tukakoma lodging rĩrĩa ndaga tukakoma street-inĩ ũguo nĩguo ndangang'rĩpirwo for the very first time. Rĩrĩa ndarwarire mũthuri nĩ ahikanirie na akiuga we ndarĩ na bata na mũndũ. We mwega mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV marĩtwa makwa njĩtagwo Esther Wagura kana nyina wa Shekina kana nyina wa Benaya na ndi mũhonoku nĩ nyenda Jesu na rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩ haha kwaria nawe gũkũhe rũgano rwakwa to gũkũhe rũgano tu ũrĩa ngoretwo ngiuga no heanaga rũgano rũrũ ti atĩ nĩ tondũ nĩ rwendete mũno tondũ nĩ rwa ruo no nĩ rũgano nyendaga kũheana nĩguo mũndũ wothe ũragerera harĩa ndagereire ũmũthĩ ateithĩke na ngoro nyingĩ ituĩke cia kũhona. Ndaciarirwo nĩ mamu witũ ta ciana iria ingĩ ngĩrererwo mwena wa Rift Valley tũgĩcoka nĩ ũndũ wa crisis tũkiuma tũgĩthiĩ Nyahururu na nĩ ndathomire ta ciana iria ingĩ from primary to high school ngĩrĩkia high school ngĩthiĩ college mwena wa Naikuru ndathomagĩra mwena wa Elbagon cukuru ĩtagwo St Peter's Girls ngĩcoka ngĩthiĩ kuo high school cukuru ĩtagwo Michinda High School na ndarĩkia nĩguo ndacokire ngĩthiĩ Naikuru gũkĩanjia mũtũrĩre na nĩ ndathire college ngĩthiĩ college ĩho ĩtagwo Tracom ngĩka mathabu na ndeka mathabu ngĩrĩkia na Ngai akĩndeithia mũno ngĩona wĩra na mũtũrĩre ũkĩanjia o youth ũrĩa mũndũ anjagia na ngĩikaria na nĩ hakinyire hĩndĩ ya gũkĩenda kũhika na ngĩcemania na mwanake wa mwega mũno warĩ mũhonoki na wakũrĩte thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na Ngai agĩtũteithia tũkĩanjia thabarĩ ĩyo ya courtship na tũgĩgĩthiĩ makĩro marĩa mothe makĩragwo magũkĩra cianake na Ngai agĩtũteithia tũgĩka ũhiki wĩho warĩ mwega mũno thĩinĩ wa kanitha wĩho ũkoragwo Naikuru wĩtagwo Nakuru Happy Church na ngĩgĩgoca Ngai o ta ũrĩa mũndũ akĩhoyaga Ngai ndathima na mũciĩ
no barothi kuma rĩrĩa ndaugire I do, the moment I said I do, nĩguo mũtũrĩre wakwa wanyitire another turn. Na njoke thutha hanini tondũ hĩndĩ ya rũracio nĩ ndirikanaga ũrĩa andũ mathiaga gũtwara indo. I think kwarĩ hĩndĩ ya kerĩ twa aciari magĩũka kũrehe indo a mwanake. Nĩ ndirikanaga during negotiation nĩ gũkoragwo na ile kũingĩra nyũmba kuma, andũ nĩ makĩranaga mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoragwo magĩtio. Na at some point nĩ ndirikanaga he handũ my mom aririe ũru, my mom in law, na akĩũria athuri kana no mũhaka mũndũ aracagĩrio. Na nĩ ndirikanaga nginya mũthuri wĩho hete gĩtĩo mũno wa gwitũ wĩtagwo captain, nĩ amakire mũno. Na ngĩkiuga ngwĩciria no maũndũ marĩa magĩũkaga na mĩracĩrie na kĩ. No rĩrĩa ndaingĩrire kĩhiko-inĩ nĩ twekire ũhiki, na twarĩkia ũhiki tũgĩgĩthiĩ honeymoon. Na rĩrĩa ndathire honeymoon, fortunately or unfortunately, ngĩgĩkua nda mweri immediately. Na Ngai akĩndeithia ngĩgĩa na rũgendo rwega rwa gũkua nda, na Ngai agĩtũrathima na kamwana karĩ kega mũno twetete Dominion, a very beautiful son. Na ngĩkĩanjia thabarĩ ya kũrera. Hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ wĩra, ndanjia kũrera mwana na twarera mwana. No hĩndĩ ĩno rĩ nĩ hagĩte na hiccup rĩu na mother in law, tondũ kĩrĩa ndokire kuona ndani acceptire tondũ for one, mũthuri wakwa nĩ marĩ hakuhĩ mũno na mamu wao na family yao, na niwe wahanaga tarĩ we ũrũgamĩtie mũciĩ. So I came to realize kuma ahikania ndahotire kũmũruta ngoro-inĩ yake. And I remember at some point nĩ magianire na ngĩndaririkana he hĩndĩ nginya oririe mami akĩmwĩra, mam, nĩwe nĩ ndagĩire family. Na ndĩkũgĩa family maũndũ marĩa ndekaga definitely gũtirĩ hĩndĩ mangĩkorwo maika atĩa maigananĩte. Rĩu twagĩa mwana hĩndĩ ĩyo tũtiakoretwo tũkĩiguithania mũno nake. So ngĩkĩgĩa mwana na tũgĩtuĩka wa kũrera, kwanjia kũrera mwana. Na at 5 months, kwarĩ on a Wednesday, on a Sunday njoke thutha hanini, nĩ twathire kanitha na mũthuri wakwa na mwana. Na twathire mũthenya ũcio in one of our branch ya Happy Church ĩho ĩ taũni ĩtagwo handũ hetagwo Odeon, nĩkuo twathiĩte kanitha. Na twauma kanitha mathĩ nĩ mokĩte mena mũtumia mũrata wake. Na twauma agĩtũmanĩra mũthuri wakwa etwo akĩmwĩra nĩ arenda marie, na akĩmera he mũiru wakwa ũmwe, brother ya mũthuri wakwa, tũtaiguanaga, family ĩyo tũtaiguanaga nĩ ũndũ wa maũndũ itangĩenda kũmarionea. Mwana wake nĩ akomete thibitarĩ. Rĩu mathĩ akiuga nĩkĩ mwana wa ng'ani akomire thibitarĩ na tũtithiaga kũmuona. Na mũthuri wakwa agĩkĩmwĩra, we mam, nĩ ũĩ family yakwa na ya my brother tũtihotanaga nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Na akĩrehe thĩna mũno barothi, na gĩtuĩka no mũhaka tũthiĩ tuone mwana. Hĩndĩ ĩyo nĩ twanjia kuma kanitha-inĩ nguĩte mwana wakwa na moko tondũ karĩ ka 5 months, tũraikũrũka gũthiĩ na thibitarĩ. Tũgĩthiĩ tũkĩaragia, makĩaragia magĩcokanagĩria na mũthuri wakwa nginya tũgĩkinya kĩhingo-inĩ gĩa thibitarĩ. Na rĩrĩa twakinyire kĩhingo-inĩ gĩa thibitarĩ agĩtuĩka violent mũno na akiuga no mũhaka tũingĩre tuone mwana. Niĩ ngĩrega. Na akĩrehe thĩna mũno, aguthire mwana wakwa moko-inĩ makwa na akiuga atĩ kiuga ciugo cina ruo mũno itarĩ ciariganĩra nginya ũmũthĩ. Akĩgutha mwana wakwa moko-inĩ akĩmwĩra atĩ kiuga, ũyũ wanyu rĩ ndangĩrwara akome kũndũ ta gũkũ nage kuumĩra. Nĩ ndaiguire ruo mũno barothi wa thayũ tondũ he ciugo ciĩ ruo mũno cikiuma kanua-inĩ ka mũciari. Rĩu rĩrĩa mũthuri wakwa onire ũguo, niĩ ndamũtigĩire mwana ngĩanjĩrĩra gũikũrũka njoe ngari thiĩ mũciĩ. Mũthuri wakwa rĩu nĩ ũndũ wa confrontation nĩyo kĩrĩa ekire no gũthiĩ athire akĩingĩra wodi agĩkĩmuona. Ona ndaikarire, oka rĩu nĩwe woire mwana kuma moko-inĩ ma nyina agĩũka akĩingĩra ngari tũkĩinũka. Na warĩ ũndũ warĩ mũritũ mũno tondũ ciugo imwe ndũngĩ expect cikuima he mũciari. No nĩ twagĩthire mũciĩ na tũgĩkĩnji console na tũgĩkĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. On Wednesday tuokĩra mũthuri wakwa akĩharĩria gĩthiĩ wĩra na niĩ ngĩgĩtigwo na mwana. But around kĩndũ thaa 5 ngĩona mwana wakwa nĩanjia gũcenjia, nĩanjia kũgĩa rugarĩ, maitho nĩ manjia gũcenjia na kĩnini kĩaimbĩte ũrĩa mwana aimbaga kĩni akĩenda kũruta magego. Nĩguo ndahũrĩire ithe thimũ ngĩmwĩra, ai na mwana rĩ nĩ ndona anjia gũcenjia na ndiramenya nĩkĩ na ena rugarĩ. Nĩguo anjĩrire koguo ĩmwe ũthiĩ clinic, he clinic ĩho hau twaikaraga yarĩ hakuhĩ. Kĩnjĩra twara mwana in that clinic arorwo. So
That is what I did, bearing in mind ndahikite ndi munini muno na ndiarĩ na experience nginya ya kũrera mwana. So ni no mwana wakwa ndoire tũgĩgĩthiĩ clinic yarĩ hau hakuhĩ. Na rĩrĩa twagĩthire nĩ ndirikanaga ndakora ndagĩtarĩ ndaingĩrie mwana amũrora, ngĩmũria mwana nĩkĩ, akĩnjĩra arona mwana tena malaria, akĩmũtheca cindano 2 magũrũ. Ngĩmũria cindano ici watheca mwana rĩ nĩ ciakĩ, akĩnjĩra ĩmwe rĩ nĩ ya kũnina rugarĩ na ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ ya malaria. Ningĩ kiuga tondũ nĩo makĩrathimitwo na ũgĩ ũcio rĩ ndiaquestionire. Na thecwo nĩ tũikarangire hau kũrora mwana, but barothi gũikaikara ngĩona condition ya mwana nĩ yathũka biũ. Handũ ha mwana acenjie nĩ gũthũka yathũkania, na ngĩũria ndagĩtarĩ ai nĩ nini, tondũ ngũ expectaga mwana condition yake ĩcenjie wega, no rĩu mwana nginya rĩu nĩ anjirie rĩu gũ-converse biũ na agĩcenjia. Ndagĩtarĩ ũcio nĩguo andorire akĩnjũria wĩikaraga kũ? Ngĩmwĩra njikaraga haho hakuhĩ. Akĩnjĩra koguo ĩcoka mũciĩ ũthiĩ woe indo fulani, indo nini ũke tũteng'erie mwana ũyũ medical, now then medical ya Naikuru. And that is what I did. Ngĩgĩteng'era nyũmba, ngĩthiĩ ngĩoya indo kadhaa ngĩũka. Ndoka no mwana tuoire tũkĩingĩra ngari ihenya nginya medical. No Ngai awakĩgina njĩra ciake nyingĩ cia mwanya, tondũ twakinya medical tũgĩkinya ũguo twacuka ngĩona my sister. Nĩguo ndamwĩtire ngĩmwĩre kaĩ wĩ gũkũ, akĩnjĩra he ona ngũrehete my neighbor mũrwaru, ikĩnjũria nĩkĩ ngĩkĩmwerethera. Tũgĩkiuma na thutha hĩndĩ ĩyo rĩu tũkiumana na ndagĩtarĩ tũgĩthiĩ nginya wodi ya ciana. Ngĩkĩmwĩra nĩ tũthiĩ nĩguo explain mwana ũyũ ũrĩa ekirwo. No twathirirwo nire tuonana na my sister rĩ akĩnjũria ai huyu mnajua, ngĩmwĩra nĩ my sister. Twakinya ona ndaikarire no kuma aumire. Rĩu mwana wakwa athire aikĩtio oxygen-inĩ direct, na magĩkĩanjia kũmũtreat. Na magĩkĩnjũria mwana ũyũ rĩ atreatirwo atĩa. Rĩu niĩ ndacokerire ũrĩa nderĩtwo nĩ ndagĩtarĩ cindano ici 2 na ũrĩa ciathecirwo na nĩ ciakĩ. Na gũikaranga observe mwana rĩ ngĩona mwana ndaracenjia. Na kĩndũ after kĩndũ anawa njikarĩte ngĩona mwana nĩ anjia kũruta nyamũ ciahanaga ta damu yenye imeclot. O rĩmwe na maitho magĩcenjia ngĩona maitho nĩ ta matuĩka pinkish. Nĩguo ndateng'erire tu station-inĩ twa nurses ngĩmeta. Ngĩmoria ai mwana rĩ nĩkĩ? Magĩũka magĩkora akĩruta rĩu thakame ĩyo hana tarĩ kũgandegandĩte. Nĩguo manjũririe ũgũtwĩrĩte mwana ũyũ rĩ agwĩkĩtwo atĩa. So I repeated the same. Nĩguo macokire na hau thĩinĩ makĩaria ngĩigua the word it's like poisoning. So I shouted ngĩmwĩra what? But gũikaranga barothi I lost my son. So ngĩkĩhũrĩra baba watũ ndakĩmwĩrĩte nĩ twakinya thibitarĩ, agĩũka no agĩkinya agĩkorire mwana ndarĩ ho. So it was a very painful thing. No gũkĩona tuoyanire tũgĩgĩthiĩ, but luckily twakinya casualty tũgĩkora pastor warĩ mũrata wake mũno. Agĩkĩmwĩta agĩkĩmũria nĩkĩ, tũgĩkĩmwerethera nĩguo atuoire agĩtũtwara mũciĩ. Na rĩu twakinya mũciĩ rĩu gũgĩtuĩka nĩ process ĩngĩ ningĩ rĩu ya gũkĩanjia maũndũ ma mathiko, gũkĩmenyithia andũ na kĩ. Na nĩ amenyithirie nginya mamu wao na andũ ao, na magĩgĩũka na tũgĩkĩanjia process ya mathiko. But barothi maũndũ marĩa ndonire mwana wakwa mocarĩ nĩ maũndũ marĩ na ruo, tondũ mathĩ rĩrĩa okire wĩra wake warĩ o wa kũnuma, akĩnjĩtaga mũmaraya, ngandire ciugo ciarĩ ruo. Na hĩndĩ ĩyo mwana wakwa mocarĩ mathĩ ndirikanaga aingĩraga nyũmba agakomera gĩtĩ gĩkĩ kĩnene akaigĩrĩra magũrũ igũrũ. Andũ maingĩraga nyũmba mamũkora ũrĩa hiana makauma. Na nĩ ndirikanaga nginya rĩrĩa mami okire kwarĩ na gĩthagathago kĩũru mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ scandals atekĩte. Na nginya arĩa matũrũgamĩrĩire ũhiki nĩ makamũria ng'ania nĩkĩ ũragia Esther. Mwana wake mocarĩ na no kũmũruma ũkĩmwĩtaga mũmaraya, andũ wokire atĩa gwakwa, maũndũ maingĩ maritũ. Na rĩrĩa ona mami akinyire akorire ciana ciake rĩu nĩ cirenda kũmũ-confront nĩ ũrĩa ekanirie maũndũ, gĩthagathago, gũtirĩ mũndũ ũraikara kũu. Na nĩ ndirikanaga andũ moka, o kawaida mũndũ akuĩrĩirwo ũrĩa kwĩragwo mwĩna ibuku, mũndũ angĩgĩ-support nakĩ. Mathĩ arũgamire akiuga gwake gũtiĩkagwo harambĩ, koguo gũtirĩ mabuku. Na hĩndĩ ĩyo barothi tondũ arauga ũguo, ona gũka na gĩkombe kĩa iria, ndokaga na gĩkombe kĩa iria. Na gũkĩgĩa na kĩũndũ kĩarĩ kĩũru mũno, na ihinda rĩgĩgĩkinya tũgĩgĩthika mwana. Twathika mwana tũgĩgĩcoka mũciĩ na mũthuri wakwa, tũgĩkĩgĩa na ihinda tu rĩa gwĩ-console ihinda rĩna ruo.
but life no mũhaka ingĩathire na mbere. No nĩ ndirikanaga after 2 weeks Mathi nĩ ahũrĩire mũthuri wakwa thimũ na akĩmwĩra nĩ arenda kũmuona, na akĩmwĩra niĩ mamu rĩ, nĩma nĩ ũrenda kũnyona, no rĩu rĩ amba ũhe ihinda nyambe hone, tondũ no wĩkigĩre kuma ndakuithia mwana wakwa na maũndũ marĩa tũragerera thaa ici nĩ maritũ. Agĩkĩmwĩra ĩ wethe ihinda wĩke atĩa ũke ũnyone. Na rĩrĩa njĩrire ũguo nĩ ndakĩmwĩrire koguo ĩ, by then twathiaga ushirika handũ hetagwo Shabab. Ngĩmwĩra koguo ĩ, mũthenya wa ushirika rĩ tũgathiania. Twathiania niĩ ũndige ndaingĩra ushirika, nawe ũthi wone Mathi wĩigue nĩkĩ arenda. Na nĩ mabarothi nĩguo twekire, mũthenya wa ushirika wakinya tũgĩgĩthiĩ, agĩkĩndiga ngĩthiĩ ushirika nake agĩgĩikũrũka. Na rĩu ithuĩ twarĩkirie ushirika rĩu twarĩkanĩire tũkũrĩkia ushirika, tũcemanie stage anjoe nĩguo tũinũke. Na rĩrĩa twarĩkire tondũ twarĩkirie atakinyĩte rĩ, twathire na pastor wa ushirika wĩho mũthuri hete gĩtĩo, tukĩrũgama tũmweterere nĩguo agĩũke tũinũke. No tũikarĩte ndĩmwetereire stage rĩ, tukĩmuona from a distance. Okaga agaikagia moko, aumĩtwo nĩ brothers ciake na thutha, makamũnyita agaikia moko. So I knew there is a problem. And nĩguo agĩũka ndakĩmũririe nĩkĩ gũkinya rĩ, agĩkorwo nĩ kũrĩra ararĩra. Ndamwarĩria no kũrĩra ararĩra, akĩnjĩra we twende home. Ndiakĩmũririe ciũria nyingĩ tũgĩkĩinũka. Rĩu tũinũka mũciĩ nĩguo akĩnjĩrire ĩ niĩ rĩrĩa thire rĩ ngorire andũ othe mũciĩ, na ndaingĩra nyũmba rĩ Mathi auga mũrango ũhingwo. Na akiuga mũrango ũhingwo na akĩoya cabi barothi agĩcikia nyondo-inĩ. Na warĩ ihinda iritũ tondũ rĩu anjirie kũhe mũthuri wakwa mũcomo, akiugaga anga nĩ tũraugire nĩ arĩire mwana, story nyingĩ, maũndũ ithuĩ tũtaiguĩte ndigũkũhenia. Na kĩrĩa gĩekire rĩu mũthuri wakwa nĩ ũndũ wa ruo tondũ ena wiki igĩrĩ kuma athika kĩrĩa mwana wake. Brother yake ũmwe nĩwe wonire this is too much. Oire cabi nyondo-inĩ cia nyina, agĩikia guoko nyondo-inĩ cia nyina, akĩruta cabi akĩhingũrĩra mũthuri wakwa nĩguo mũthuri wakwa ume. That is why magĩũka okaga mamũnyita agaikia moko. Na gũgĩtuĩka nĩ ihinda rĩngĩ rĩna ruo mũno barothi, na tũgĩkiuga life has to move on. Na tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wĩ ruo, ũkĩmenyaga definitely maũndũ marĩa ũragera nĩ mũciari ũratũma ciugo iria araria. Na hagĩkinya handũ tondũ nĩ ndakinyire handũ ngĩanjia kwĩra mũthuri wakwa ĩka ũguo ĩ, niĩ reke biũ biũ we tũtigane, etha mũtumia mamu wanyu angĩenda ũhikie, handũ ha gũtũrĩra ruo ta rũrũ. Na mũthuri wakwa nĩ mũndũ warĩ mũhonoku, akagacĩra kĩhonoko-inĩ tondũ nĩ njuga niona ndamacuire kĩhonoko-inĩ nĩ ũndũ wake. Agĩkiuga aca niĩ ndiakũhikagia nĩ ũndũ wa mami witũ, ndiakũhikagia nĩ ũndũ wa ciana, ndakũhikirie nĩ ũndũ wa ũrĩa we ũhiana. Na tũgĩgĩikara gũikaranga after mahinda mathiaga tũgĩkiuga let's try again. Na nĩ ndaikarire ngĩkua nda. Na ngĩkua nda o kawaida, hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ wĩra, mweri wa mbere wa kerĩ, no nĩ ndirikanaga ndĩ mwezi wa 6 ndaumaga wĩra tondũ nĩ ndakĩmenyerete ngiuma wĩra ngoka ngĩoyaga mũthuri wakwa tondũ arĩ na biacara hau Naikuru town, ngoka kũmuoya nĩguo tũkĩinũke. No rĩrĩa ndaumire wĩra ndakinya harĩa maigĩte wĩra, harĩ na andũ aingĩ marĩ mũrango-inĩ, ndakinya ho ngĩkora mamu wao mũrango-inĩ. No rĩrĩa agarũrũkire barothi akĩnyona, andorire na maitho nona ũrĩa ũngĩnyira mũndũ. Niĩ rĩrĩa ndamuonire ndiarũgamire, no kũinũka ndainũkire. Mũthuri wakwa agĩkĩngora mũciĩ, na gũikara kĩndũ thaa thita ũguo barothi. Ngĩanjia labour pain, na hĩndĩ ĩyo ndĩ mĩeri 6. Kĩrĩa twekire no kuma twaumire tũgĩthiĩ thibitarĩ, twathiaga thibitarĩ ho ĩtagwo Annex. But ona wĩ maĩ nginya ngĩrapture, and ona twakinya thibitarĩ I lost another pregnancy. Ĩyo ndekiuma na ngĩtuĩka wa kũ-lose mwana. Na gũkĩgĩa ũndũ warĩ wa ruo, tũtiarĩ na any other choice.
rucini ruoka mutumia muthuri wakwa kana kuinuka twainukire na tugigithii tukienja ningi rugendo rungi rwa ruo tondu back in your mind ni uraikara ugeciria maundu maya marauma ku na ihinda riri riothe we are not in terms with mother-in-law na tukienja rugendo rwa ruo baruthi nginya hagikinya handu ru ni nda insist muno ngeraga muthuri wakwa etha muiritu uria mamu wanyu akwenda uhikie no muthuri wakwa ni arugamite na nie muno na akinjira Esther ni ndia kuhikagia ni undu wa ciana ndia kuhikagia ni undu wa anybody else ni niwe ndahikirie all along ni aheaga hinya muno na the funny thing muthuri wakwa ni endetwo muno gwitu koguo rimwe ona andu itu manjiguira tha ni maremagwo ti uria mangihota guka kunjira Esther tigana na muthuri uyu ni mundu ahetwo gitio muno ni mundu wendekete muno ni andu agwitu na tugikenjia rugendo rungi ningi rwa kuhil na guthie na mbere but now riu ni hakinyire handu andu makianjia kuingirira kuthi kumwariria mathi ni ariirio ni andu ao sister ciake ni ariirio ni brother yake gukarema na hagikinya handu my mom mena my sister makiuga ni makumukora na magithi kumuona tondu muciari ta wakwa ni ari na kiha kiingi muno tondu maundu mamwe ma kugerithirio baruthi ni gikuo na riria mathire kumuona mena my sister baruthi ngukwira gutire kiugo matetirwo ni mutumia ucio kinya handu ningi ngiuga let me try again tugikiga ni tukugeria ringi na ngiconceive ningi ngiconceive na ngikuga nda but baruthi ningi ndemieri 6 ngiuma wira uria mundu umaga wira kuoya mugate na iria na ki supermarket ngingira supermarket yeho yetagwo Magic Naikuru now the current Tuskys Nakuru nikuo ndaingirire gukioya indo uria mundu oyaga mugate na ki hwaini ukiinuka na ngithi kuri hande machine ni kuri hari the next machine gaze again kurora ni mathe wariho na rira twa facanirie uguo andoriro na the same eyes andorire nacio hindi iyo ingi ni baruthi wathe ndaiguire ndaiyura maida ngigwa ndagwa ni hinya no muthuri wakwa nderire tucemanie muci ona ndiagereire nginya wira-ini ndathire direct home na ngigiuka muci na hakiri ciakwa ngituika so disturbed tondu the same uria ndorire na manyira na kino gwa ndorete this other time na tugiikara tugithi tukiria supper but again nigetha thita ciakinya ngianjia ruo na ngirapture tugitengera thibitari again I lost another pregnancy so tukigia na ruo runene ruo rutahiana ukimenyaga maundu maya thesos maraumako na uyu ni muthuri ni mwendaine ti gwitwa muretua ni mundu mwendaine and he kept on promising me Esther ni ndia kuhikirie ni undu wa andu ndia kuhikirie ni undu wa ciana ngai angikenda tuhe ciana ni tugacokia ngatho but tutingitigana ni undu wa ciana na nigocaga ngai tondu ni mundu waingirite thiini wa kihonoko na akarugama wega koguo ni anyumagiriria muno na tugikigia rugendo rungi na ngira ngai ni uhoro wa ciana mwathani ninira tondu maundu mamwe kigerera ni gikura gererio no ni hakinyire handu kuria twathiaga kanitha tondu hindu ni twakorwo tuma Happy Church tugithi kanitha iho pastor wiho muthuri hete gitio muno witagwo Paul Mwema agitwira riu ri ni mugeretie andu ni mageretie family ni geretie ni remetwo but nie ni ngurugama ta ndungata ya ngai nitatumia mafuta ambayo Mungu amenipa kwaria na mamu wanyu na ni ngurugamia undu uyu koretwo kimufuata thutha na ni no gutheka twathokire tukimuri kai pastor utawezana akikiuga yes nitawezana agikira muthuri wakwa athiere mamu wao ni arenda kumuona na tondu baba wao athiaga kanitha twathiaga nake hamwe but my dad he's a very good dad no ni andu aria mataragia fathe ona twathi mucine muri oi muri ndahitukagia ciugo hau ona riria kurahia ndukaigua kiaria koguo muthuri wakwa ni athire agikira mamu wao my pastor ni arenda kumuona na magibangirira Sunday ria tuku meet after the service na Sunday ni agikinyire na yagikinya ni ndirikanaga twarikia service muthuri wakwa na baba ona pastor magithiaga tondu ithu ni twatigagwo thutha as ladies na twarikia ladies tugicoka tugikimafuata twacemanagia handu hetagwo NCCK handu hetagwo langa kuni kwa twacemanagia mucemanio na rira twagithire ni twakimakorire mind you this time ndaigua ndaiyurite mai tondu ni mundu mutahotanaga ni mundu ukugerithirie
na up to date baruthi ndingĩkwĩra nĩkĩ ndekire mũtumia ũcio tondũ na maũndũ marĩa ndamwĩkĩire niĩ ndiekĩire mami witũ koguo ndimenyaga nginya ũmũthĩ ũyũ na nĩ twakĩmakorereire na ndeto igĩkĩanjia no reke ngwĩre baruthi gũtiarĩ ihinda ithaka rĩarĩ ihinda iritũ mũno tondũ manjirie gũcokanĩria kũndũ gwakinya nginya nĩ kũgũthanĩirwo metha nderirikana nginya kũndũ waiters mathire magĩetha nginya manager nĩ ũrĩa kwĩhire kwahanaga rĩu nĩ confrontation ya kabisa but around kĩndũ thaa ĩmwe nĩguo pastor rĩu arũgamire akĩmwĩra so and so nĩ ũgeretie thayũ nĩ ũgeretio gwethwo nĩ family nĩ ũgeretio gwethwo nĩ arĩa mageretie but now ndarũgamanie ta ndungata ya Ngai through maguta marĩa Ngai ahete akĩanjia gũ prophesy akiuga you will never cast them akĩanjia kũ reverse maũndũ mothe marĩtio contrary na kĩrĩa aragia gĩgatũma tũgerere kũrĩa twakĩgereire pastor akĩanjia gũ prophesy akĩanjia kwaria rĩu nĩguo hakinyire handũ akĩona haiya I think these things are serious tũkĩona rĩmwe nĩ acoka thĩ nĩguo aikarire agĩkĩhorera na horera nĩguo ugire rĩu rĩ nĩma nĩ ngũmũrathima na nĩ ngũmũhoera na nĩma baruthi nĩ akĩtĩkĩrire finally after all that agĩgũtũhoera na tũhoera nĩ ndirikanaga mũtumia pastor nĩ ahuispeire matũ-inĩ makwa akĩnjĩra make sure amekuombea kama amekushika kwa tumbo nĩ ũndũ wa rũciaro rwa nda yakwa na after mahoya macio nĩ ngĩmwĩra ahoere na ahoere nda yakwa na nĩma nĩ akĩhoire na tũgĩkĩhiana maũndũ nĩ macoka but baruthi wa thayũ you know once bitten twice shy nĩ twahanire relationship rĩu nĩ ya kawaida nĩ yacoka but nĩ ile you don't want to be closer you want to just keep distance na tũgĩkĩinũka na mũtũrĩre ũgĩkĩhana nĩ wacoka back to normal but you don't want to be close na nginya niĩ mwene kana ithuĩ no tũretigĩra kũgeria rĩngĩ tondũ rĩngĩ ũrona kũgeria rĩngĩ ningĩ maũndũ mangĩ makume thutha you know such no nĩ twagĩikarire tũkiuga tondũ one thing I realized gap ya mwana ndĩngĩbirwo nĩ kĩndũ kĩngĩ ĩbiragwo nĩ kũgĩa mwana na tũgĩkĩra Ngai mwathani nĩ twagũtũraci na tondũ nĩ wararirie reke twĩtĩkie kiugo gĩaku nĩ ũgũtũhe mwana na nĩ ndagĩconceive na ndaconceive ndanjirie na my gynecologist immediately tũgĩgĩtwarana nake a very good doctor nĩ oĩkaine mũno Nakuru wĩtagwo Dr. Utara na tũgĩgĩtwarana but I remember the same month again mweri wa ĩtandatũ ndathiaga just a normal clinic na clinic yakwa ndonaga my doctor mathaa ma hwaĩ-inĩ koguo ndakinyire kĩndũ 6 hau mũthuri wakwa agĩũka na tũgĩtuĩka kũingĩra kuona ndagĩtarĩ na rĩrĩa twaingĩrire agĩkĩndora ũrĩa makĩroraga mũndũ mũritũ nĩ ikarire thĩ akĩnjũria ciũria akĩnjĩra na Esther unasikiaje kimwĩra kuna kitu tunasikia kuchoka akĩnjũria nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe ngĩmwĩra aca ndirarĩo nĩ mũtwe akĩnjũria are you sure humu ina kichwa ngĩmwĩra no hakuna kitu ingine unasikia hapana ndagĩtarĩ nĩ waikarire thĩ baruthi tũkĩona nĩ akaratathi na nĩ anjia kwandĩka na rĩrĩa arĩkirie agĩkũnja karatathi kau na agĩkanengera mũthuri wakwa na agĩkĩmwĩra in the next 10 minutes tukutane kwa ward. So to me it was like naenda kwa ward kufanya nini? Njaigua ndĩ mũrwaru na ngĩhiana ta tũkũbicana na ndagĩtarĩ. Mũthuri wakwa akĩnjĩra we tiga maũndũ maingĩ, ndagĩtarĩ ana gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma eke atĩa auge ũguo. So we left tũgĩthiĩ thibitarĩ ho ĩtagwo Annex Hospital. But this time rĩu ningĩ memory iria ningĩ cikĩanjia kũnjũkĩrĩra nducĩte ciana at 6 months, this is again it is 6 months, God what is happening? Na rĩrĩa twakinyire thibitarĩ nĩ mahũrĩrwo thimũ na ndaninire 10 minutes agĩgĩũka. Na rĩrĩa okire tondũ akorirwo hĩndĩ ndaingĩrio rumu ĩrĩa ndakĩhetwo no cindano athecire na akĩhe ndawa ĩhwaheire akĩnjĩkĩra thĩ wa rũrĩmĩ na akĩra mũthuri wakwa ainũke tũcemanie the following day. Nĩguo magĩthire na niĩ ngĩkĩrara na rũcinĩ mũthuri wakwa agĩũka very early in the morning. Na ndagĩtarĩ agĩũka tũkorire twĩ hamwe. Agĩgĩũka agĩthima kawaida na rĩrĩa athimire no kũinainirie mũtwe. Nĩguo mũthuri wakwa mũririe daktari nĩkĩ? Akĩnjĩra nĩguo atwĩrire obedience is better than sacrifice. Na agĩtwĩra Esther, ungelala kwa nyumba tungekuwa tunaongea another story. Nĩguo twamũririe nĩkĩ? Rĩu agĩgĩtwĩra hĩndĩ ĩyo agĩtũthima pressure yarĩ igũrũ mũno na mwana nĩ ta giving up. Na baruthi ngĩciria ndĩrakoma thibitarĩ thikũ, igĩtuĩka wiki, igĩtuĩka mweri na igĩtuĩka meri.
na ngĩkorwo na rũkendo rwa gũkoma thibitarĩ tondũ niĩ ndaikarire gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ for 3 months 2 weeks manĩnjagwo pressure. Niĩ wiki ũrĩa thibitarĩ ĩyo ndaikaraga, rumu ĩyo ndaikaraga, nginya nĩ ekĩrĩtwo ga-sticker hau nja, no visitor. Ti rita rĩmwe mũthuri wakwa akaga kũnyona akagirio kũingĩra nĩ ũrĩa pressure ĩno misbehavire. And I always say pressure is so demonic. Ti rita rĩmwe ahũragĩrwo thimũ ũtukũ akerwo ĩhĩ nĩ tũkũmũtwara thieta arute mwana. So but by God's grace tũkĩmanĩnji gũthiĩ nginya mũico. Na nĩ ndirikanaga ndikĩtie wiki 2 nĩguo nginye due. Ndanjirie kũrutwo gũthiĩ tondũ niĩ ndiumaga gĩtanda-inĩ ngĩthiĩ gwĩteithia. Maita maingĩ nĩ marĩa ndaheagwo ndawa cia gũkoma, ngakomaga like 24 hours itakwĩigua nĩ ũndũ wa pressure ĩno. Koguo ndigĩtie wiki 2 ndanjirie kũrutwo gũthiĩ tondũ magũrũ nĩ maregete biũ gũthiĩ. Na nĩ ndirikanaga rĩrĩa ndanjirie gũthiĩ ona ndiakinyire ofici-inĩ cia sisters. But God is faithful. Mũthenya nĩ wagĩkinyire na Ngai agĩtũrathima na kana ga kairĩtu. She is a precious girl. Karĩa nduĩte Shekina. Na tũgĩgĩa na ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca Ngai, nĩ thabarĩ ĩrĩa twagĩthiĩte ya ruo na maithori maingĩ. Na tũgĩtuĩka mũthenya wa kuma, nĩ ndirikanaga mathe nĩ okire. Ona itaumĩte he mũthenya ngwĩciria okĩte, no mũthenya wa kuma nĩ okire. Na in the process ya kuma, tũikarĩte wodi, mũthuri wakwa agĩcugurika. Nĩ aikarire akĩmũria atĩrĩrĩ, ĩna mũnduire ũ? Rĩu marĩtwa. Nĩ kũrorana twaroranire tondũ nĩ ũndũ wa guoya wa kũrĩa tũgerithĩirie nĩ twamwĩte tũtigwĩta marĩtwa maitũ marĩtwa make. Koguo twamũhete mothe Christian names. Tũgĩkĩrorana gĩkĩmwĩra na akĩrehe ningĩ thĩna mũno na akiuga no, niĩ no mũhaka mũndue rĩtwa rĩakwa ĩyo na Ngai anjũe na bla bla. Mũthuri wakwa no gũgĩthiĩ agĩthire ningĩ agĩcenjia rĩtwa. I think even today my daughter marĩtwa merĩ annex. Na tũgĩkĩinũka na nĩwe wanyinũkirie na tũgĩkĩgĩa na thabarĩ ĩngĩ ya gũcokeria Ngai ngatho. Na mũtũrĩre ũkĩhana nĩ wa gacĩra na haro cia ciana nĩ twakonka. Tũkĩgĩa mwana na gũikaranga after around ningĩ 4 years na ngĩgĩa na thabarĩ ya gũkua mwana na Ngai agĩtũteithia. Ĩyo ndiatwarirwo thibitarĩ no nĩ ndagĩire na bed rest ya mũciĩ. Na mũthenya wa kũheo mwana, I remember hĩndĩ ĩyo nĩ ndakorwo ndoka Nairobi, nĩ tuokĩte Nairobi. Ndahereirwo mwana wakwa gũkũ Nairobi. Na tũkĩgĩa na ihinda rĩega rĩa kũheo mwana, no nĩ ndirikanaga ningĩ tũgĩũka kũheo mwana. Tondũ nĩ through operation. Ndathi thieta, ndarĩ ng'onio ngue kuma haha waist gũcoka na thĩ. No ũrĩa wang'onirie handũ ha kũng'onia ngue na kĩanda, ndawa ningĩ yathire na igũrũ nekeni hit. Na nĩ ndirikanaga ngĩanjia kũrwo nĩ hinya na ndagĩtarĩ nĩ anjũria Esther nini, ningĩmera no, mimi nasikia nimeisha nguvu. Rĩu ningĩ magĩtuĩka nĩ kũ reverse, thecwo ningĩ rĩngĩ, ngue kawaida na gũkũ thĩ. Na nĩ magĩkire ũguo na ngĩheo mwana akĩrutwo no ndĩrona, tũkĩrathimwo na baby boy na tukashukuru Mungu. No ndarĩkia surgery ĩyo nĩ ndaikarire ingĩgatwarwo ward tondũ nĩ mambire kũndora ũrĩa mũndũ akĩmonitagwo. Na rĩrĩa ndatwarirwo ward nĩ ndanjirie kũrĩo nĩ mũtwe mũno. Mũtwe wandĩire ũndũ ndageragia ndaheirwo ndawa ciothe ikĩrema. In fact at some point hakinyira handũ ngĩanjia na nĩ thibitarĩ gũtherũkĩrio black coffee nĩyo ndaheagwo. Koguo nĩ ndaikarire itarĩ ndĩrahota kuona mwana wakwa. Na harĩa ndangĩinire hinya hanini ongĩrĩagwo nĩ mũtwe nĩ nderire nurses nĩ ndĩrenda gũthiĩ kuona mwana. No ngona matirenda kũndwara ngone mwana. Mũthuri wakwa ngamwĩra nĩ ndĩrenda gũthiĩ kuona mwana no kona ndarenda thiĩ. And I became so hostile. Ngĩmera niĩ mũndũ arĩa gũthiĩ kuona mwana kana ndĩtware. Rĩu nĩguo finally makĩnyitĩrĩire ngĩgĩtwarwo kũrĩa mwana arĩ natharĩ na ngĩingĩra. No barothi rĩrĩa ndaingĩrire ndonio mwana wakwa niĩ ngĩmera ũcio ti mwana wakwa. Tondũ ndakorire mwana wakwa ekĩrĩtwo pipes all over. Kũgũrũ gwake kũmwe kwahanaga ta gũgũikĩtio maĩ-inĩ ma gũcemũra ngũkũ. Tondũ kwahĩte gũkahana ta mũndũ gũikĩtio maĩ-inĩ. So ngĩmera no niĩ ti mwana ũrĩa nyonirwo ti mwana wakwa. But the dad came, agĩũka, nĩ arĩ mũhoi mũno, akĩanjia kũhoya. Na akĩhoya tondũ ithuĩ nĩ twarĩ tabia ya gwethera ciana marĩtwa
tutagite koguo he maritwa maria twa agreeĩte nake so I expected ritwa riu nĩrĩo aheire mwana no akihoya ngĩigua nĩanjia kuhoya na ritwa ringi the Benaya now na gĩgĩ-prophesy tondu riu rĩrĩa mwana ũyũ aheire ũguo rĩrĩa mũkorire ũguo ilibidi abadilishe jina because Benaya in the Bible he was a king na nĩarũaga haro mũno mena David nĩmathiaga haro mũno na David and the Bible says Benaya fought and won the war koguo nĩahoyaga gĩclaimaga na kwarĩria mwana akĩmwĩra Benaya as your word is you have to fight you have to win this war and it was not a good sin na nĩndagĩcokire ngĩcokio na tũgĩkĩgĩa ningĩ na ihinda rĩngĩ ningĩ rĩa gũtangĩkĩra mwana na niĩ and I think the second day my son nĩathire theater nĩguo agĩthambio kũgũrũ na tũgĩgĩikara thibitarĩ for 1 month tomire ningĩ thibitarĩ after 1 month no he mũthenya mathĩokire na rĩrĩa ahũrire my husband akĩmwĩra nĩaroka gũtuona my husband nĩanjĩrire he will try all the best ndakae kuona mwana na nĩma nĩamanuvire ndahotire kũingĩra kuona mwana because of the same fears na mũthenya wa gũgĩkinya kũ-discharge tũgĩkĩ-discharge na tũgĩthiĩ mũciĩ na twathi mũciĩ rĩu tũgĩkorwo ningĩ na ihinda rĩngĩ rĩu rĩa gũkĩrera ciana na gũkĩhana Ngai nĩacoka nĩatwehereria haro ningĩ cia ciana but during that process ndakoretwo ndacoka ningĩ Naikuru ndiokĩte Naikuru hĩndĩ ĩyo nĩ mwana ndokĩte ithi kũhererwo gũkũ rĩu hĩndĩ ĩyo ya kũrera ciana nĩ hakinyire handũ ciana rĩu igĩkĩhana nĩ ciakũra no tũrarera na hagĩkinya rĩu handũ mũthuri wakwa nĩona wĩra Nairobi na arĩa mamwĩtire wĩra nĩ andũ makũrĩte nake kuma kanitha-inĩ nĩ andũ mamũĩ na rĩrĩa njĩrire so and so nĩ maramũhe wĩra agĩgĩũka tũkĩ-discuss as a family na ngĩkĩmwĩra nĩ sawa so what we agreed tũgĩkĩ-agree tondũ wĩra ũcio warĩ witũ kĩrĩa tũgwĩka nĩ tũgwethera mũndũ tũwendie nĩguo nake agĩũke Nairobi na nĩ akĩhamire agĩũka Nairobi na akĩanjia wĩra and after a year or two tondũ my husband okaga every weekend no mũhaka agĩokire mũciĩ every weekend no mũhaka you are in touch communication was okay but like after 2 years ngĩona nĩanjia gũcenjia arokaga o weekend mũciĩ nĩanjia gũtĩrĩria wiki 3 mweri wa mũria nĩ wĩra tũthiaga nja mũra communication ĩgĩtuĩka affected wamũhũrĩra thimũ sometime ũkaigua he mwana ũraria nyũmba ũkoragia mwana waragia nyũmba nĩ wao no nĩ wa neighbor no rĩrĩa ndacera Nairobi rĩ worie mwana ũrĩa kamwana karĩa karagia thimũ-inĩ rĩkeha no nĩ mahamire so I realized mũthuri wakwa nĩanjĩtie gũthiĩ nja na tũgĩtuĩka ngamũragia akarũga ngamũria akarũga and finally ikakuwa worse na ngĩkinya nginya nĩ go involve arĩa matũrũgamĩrĩire ũhiki na rĩrĩa ndama involve nĩetirwo na tũgĩikara thĩ na gĩkĩũrio nĩkĩ gĩtũmaga wĩke maũndũ maya tondũ hĩndĩ ĩyo hakinyire handũ nginya gũtũteithia kĩriganĩrwo hĩndĩ ĩyo ndirĩ wĩra nĩguo ndĩna mwana ũyũ mũnini niĩ ndateithagio nĩ my sister na mũtumia wĩhohete gĩtĩo mũno wĩtagwo nyina Favor ũcio nĩ wa make sure every day nĩ tuona irio na tũtirararĩra na rĩrĩa twagĩconfirmire biũ na agĩgĩtwo nĩ our best couples nĩguo marie augire nĩ niĩ ndaregeire Naikuru nĩkĩo gĩtũmĩte eke maũndũ marĩa areka hĩndĩ ĩyo so I had no choice but now to relocate from Nakuru to Nairobi koguo niĩ gũka gwakwa Nairobi 2013 ndokaga gũ-salvage my marriage na ngĩgĩũka ona nĩwe mwethi nyũmba na gĩũka gĩtũhamia na ngĩgĩciria mũthuri wakwa nĩagũcenjia but even atũhamia gũtirĩ ũndũ wacenjire in fact nĩ hĩndĩ maũndũ mathũkire na magĩthũka biũ na ngĩgĩa na ihinda iritũ mũno tondũ one ndoka Nairobi ndimĩũĩ ndĩ mũgeni kuo ndirĩ wĩra ndĩna ciana nini ndiũĩ nĩ kũ gwakwa njia I'm in a new place ndirĩ mũndũ njũĩ ndirĩ na wĩra I'm just there ĩno nĩ nyũmba ici nĩ ciana na we nĩ kana nĩ ariganĩrwo nĩ ithuĩ piũ
tondu onoka rimwe muthenya okaga kona ciana agacoka agithie na muturire ukiritwa muno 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 na ni ndirikanaga my friend uyu wani supportaga nowe wonire an advert newspaper-ini akijira Esther kudona igitia iki advertise ni renda andu a sales and despite nduri waruta wira wa sales ndio wa maundu uria mahiana me would recommend you go and try na ni manyina favor ni andumire na akinduma na ngithie kuo na ni ndirikana gona ndathi ndakora the HR ndakorire who is my friend until today adora tondu ni ndakimenyerete ki office so even the dressing I was so corporate adora akijuria Esther wira uyu ndina guo wina mani ukwika ati ni ukuruta wira undu kuhiana na tondu ndari so desperate na ndiare na any other choice ngimwira so and so angikorwo ari angi ni marutaga na makahota ri ona ni ni nguruta na kiria andorire we akona wira undu hiana no tondu ni ndimu pressire muno ri akinjira ni ngukuhe na kiria HR ciekire anjiteire a lady and a guy aria ma excellete muno in that industry akinjira nuona aya monaga kina na rira njirire uguo na tukiaria nao ngira ngoro yakwa if these two guys ni mama nejite why not me ngira HR ucio hetu wira ucio so Faruthi ni aheire wira na wira ucio ni wira wa 10,000 nyumba iria mwetheirwo ni ya 10,000 wina ciana muiretu you know call it but I told God ngai kaba kwambiriria nawe ngioya wira and you know by God's grace wira ucio after 6 months ngai akihe favor muno I was able to excel very well kundu nginya ndarutirwo in the field ngioka ngirwo ni hingore a new branch at Githurai it did extremely well up to date na ngirutwo kuu ningi ngicokio ngituo operations manager ngai akihe favor wira-ini na muturiro githi na mbere na ngira ngai ni wega tondu focus yakwa yacokire riu he ciana ciakwa na wira na muthuri kiria okaga muthenya akona ciana agacoka no ni ndirikanaga he muthenya okire na agikorwo na bunjo nyingi muno na akiaria maundu maingi na ndirikanaga muiritu uria ndari nake ari na ruo ruingi muno ni maundu maria onaga akihitukiria na ni ndirikanaga Janet oire video itu yo hiki akimikira akimirehe nginya haha tugaga vows na akimwikirira akimuria so and so wina maweti we waugire vows mbere ya andu arorire akimwira Janet I was just acting those were his word he was just acting you know it was so painful so painful but geraga God I have tried my best na gutiro ndo itageretie mimi nimekuachia na riu hakiri ciakwa igicoka riu ninie na ciana ciakwa wagigithi tondu ndarealize nginya turehete mukiro uyu niguo twetheire nyumba nake mwire twetheirwo mukiro uyu ungi na hagikinya handu na hakinyire nginya ngimenya muiretu ucio na hagikinya handu nginya tugiconfrontana na muiretu ucio kundu twatwaranire nginya borithi tondu niendete nginya kuthecana kahiu so I had to go to police station ha omwiki na riria ndathire ndagithi tondu nie ndiakimuonaga ona ndingikwira akoragwo ku tondu tutiakionanaga nie thiete na gathie biu njikarite hau tondu ni akihurirwo thimu muiretu okeri akihurire muthuri wakwa na njikarite hau ndimetereire ndonire okiri anyititwo guoko ni muthuri wakwa magigiuka na gigiuka agikirio ni thigari ciari hau akimuria huyu ni nani kwako akikimarora akimira huyu ni bibi wangu wa kwanza huyu ni bibi wa pili okay na ndio nataka sasa kufungulia bibi yako OB akimwira magikiandika mena rumuiretu ucio wake no muthigari umwe ni aiguire ruo muno na ni amurumire muno akimwira so and so reke ngwire we muthuri ta ithue na thuri maundu maya ni mekaga no gutire handu turi twagithia atumia itu gitio na giko kiria weko muthi ni giko kiuru muno tondu ona magikagwo ni mekagwo hitho-ini no gutire handu twagithagia atumia itu gitio na muthigari ucio ni amurumire muno na akimwira riu ri inyuire ingira itheini magikihingirwo ni ngikirwo si uko na mtoto mdogo enda ukapikie mtoto tuonane asubuhi na nindo ire thimu ngikihurira my uncle ungi urugamite muno nani brother ya mathe wa menirwo nginya ni family oni undu wa kurugana manani na ni akimenyete maundu macio mothe uria makoretwo ngikimwira
na nĩ ndacokire ngĩkĩhũrĩra mamu wao na rũcinĩ agĩũka tondũ nĩ ndarokire nake agĩũka ona no nĩ ndamũrutire na ndamũruta we agĩkĩruta mũirĩtu wake na tũgĩtigana na ngĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre na ũgĩtuĩka mũtũrĩre mũritũ mũno tondũ nĩ atũtiganĩirie nĩ ariganĩirwo nĩ ithuĩ biũ barothi niĩ ndirikanaga thimũ ndahũraga thimũ na ti ya mũirĩtu ndĩrahũra thimũ ya mũthuri wakwa no ndahũra handũ ha mũthuri wakwa oe nĩ mũirĩtu woyaga na kuoya thimũ kĩndũ kĩrĩa njũragio unataka nini na bwanangu ngahũra rĩngĩ thimũ ũtukũ ciana nĩ irenda kwaria nake akoya thimũ no tiarie nani ũgatigĩrwo thimũ ĩyo ũigue kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere bedroom such a torture a big torture na ngĩkĩra Ngai nĩwe ndeithia kũrera ciana ciakwa na hakiri ciakwa igĩ concentrate na wĩra na ciana ciakwa wĩra na ciana ciakwa na hagĩkinya handũ barothi niĩ ngĩmũruta hakiri-inĩ ciakwa na ngĩriganĩrwo piũ na nĩ ndirikanaga tũikarĩte kĩndũ ta 6 months itarĩ ndamũigua na itarĩ ndamuona ndaikarire that ũtukũ ũcio ngĩona thimũ yake kĩndũ thaa 2 cia ũtukũ ngĩona nũũ arahũra ngĩkĩoya tondũ na tũikarĩte mũno niĩ tũtakwaria akĩnjũria mũrĩ ho ngĩkĩmwĩra akĩnjũria mwĩ mũciĩ ngĩmwĩra twĩ mũciĩ akĩnjĩra na ithuĩ twĩ nĩ gũka tũroka na ndĩna makara me haha ndĩrenda kũmũrehera ndaiguire ruo barothi tondũ all this long ndamenyaga kana nĩ tũrĩaga turugaga na makara kana kĩ no tondũ nĩ ndareretwo kĩhonoko-inĩ na ũrĩa ndatirĩnĩtwo ndiahotire kũmũcokeria ndiamwĩrire ũndũ na gĩkiuga nĩ ararehe makara so gũikaikaranga after kitu 30 minutes nĩ magĩkinyire marĩ na timu yao ya wĩra-inĩ na rĩrĩa kinyire agĩkĩhũrĩra thimũ nĩguo hingũre gate ndutĩrwo makara na rĩrĩa makĩingĩrire niĩ ndagĩciragia nĩ makara ndareherwo tondũ nona nĩ akiumĩte gwitũ na agathiĩ kwa mũirĩtu na tũkariganĩrwo makara marutirwo nĩ colleagues wake no mwe nĩ mũrata witũ mũno family friend magĩkĩrehe makara magĩkĩiga nĩguo ndonire mũndũ okaingĩra nyũmba rĩu ngĩrigwo ingĩra niĩ ndagĩciragia nĩ ekũingĩra agĩcokia thi tondũ nĩ ahamĩte gwitũ biũ no rĩrĩa ingĩrire nyũmba barothi niĩ ndarorire mũthuri wakwa ngĩrigwo kana nĩ mũndũ ndoĩ tondũ athirĩte agathira piũ alikuwa na ka so weak na ngĩmũria ng'ania kareta kwathire na mbere nĩguo akĩnjĩrire niĩ nĩ ndarwarire na ngĩmũria kũrĩa wathire rĩkaĩ gũtarĩ thibitarĩ akĩnjĩra sijaweza kwenda hospitali na nĩ ũndũ wa maruo marĩa ngerithĩirie ndiahotire kwaria nake mũno niĩ no gũthiĩ ndathire toro so the following day morning ngĩũkĩra kwĩharĩria nĩguo ngĩthiĩ wĩra nake nĩguo tũmanire akĩnjĩra niĩ rĩ ndĩenda gũthiĩ wĩra he wĩra marutaga mena colleague ũngĩ wake in town na ngĩmũria ũrĩa ũhiana rĩ wĩna ma nĩ ũkũhota wĩra if I were you ingĩamba gũthiĩ thibitarĩ akĩnjĩra no nĩ ngũruta so tũgĩthiania nake twakinyania town niĩ tũgĩtigana agĩgĩthiĩ wĩra athiĩ wĩra niĩ hwainĩ wagĩkinya ngĩkĩinũka na ngĩũka kwanja kũruta mawĩra makwa but my son nĩ akoragwo na thĩna wa eczema na ngĩkinya hwainĩ ngĩkora condition ĩyo yake nĩ deteriorated mũno na tondũ all along nĩoĩ ndawa iria hũthagĩra rĩ ngiuga reke ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre andehere ndawa ya mwana but barothi rĩrĩa niĩ ndathire kũhũra thimũ ĩyo rĩ thimũ ĩyo ĩgĩtuĩka mteja ngĩrigwo nĩkĩ tondũ niĩ ũrĩa ndamũtigĩte ndarĩ mũndũ mwega ngĩkiuga no kohi-inĩ mathire wĩra nja nĩ network ĩna thĩna ngĩikaranga ngĩhũra rĩngĩ thimũ nĩ mteja nĩguo ndaikarire ngiuga atĩrĩrĩ reke hũrĩre mwanake ũyũ magũthiĩte kũruta nake wĩra tondũ nĩ ndĩmũĩ wĩho wĩtagwo Dennis ngĩhũrĩra Dennis ngĩmũria Dennis tũtiganire na ithe wa ng'ania rũcinĩ na ũrĩa kũhianaga ndauma mwega akĩnjĩra mama Shekina mamwĩtaga Masai tuliachana naye kitu saa 4 aremwo nĩ wĩra akĩnjĩra nĩ ainũka kũhurũka so it was like nĩ nini ili happen na barothi ngĩaga thayũ biũ ndaikarire ngageria thimũ nĩ mteja ndanjirie gũtahĩrĩra maĩ kinya kĩndũ thaa 6 cia ũtukũ ngĩtahagĩrĩra maĩ but wakati nilipigia huyu anko mwenye amesimama sana na mimi ngĩmwĩra anko so and so arokire ira ĩno ũrĩa arahanaga ndarĩ ngĩkĩmũhega story kwa ũrĩa arokire na ũrĩa tũtiganire anko akĩnjĩra rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ we ũgũthiĩ na mbere kũmwetha na ni ndĩmwethe ũrĩa ũkũmuona ĩrĩa ũrĩa ũngĩ
tugigitiganirira uguo no ni baruthi ngikorwo ni ndaga thayo biu ngigwa ni njagire thayo. I remember ndamwandikagira nginya message thimu-ini ngamuri are you safe where you are, ndara respond. Niko ndagicokire ngigithie toro. The following morning ngigiukira ndahura thimu still ni mteja ngihariria niguo thie wira. But that morning I called the dad ngimwira dad ng'ania arokire na ni uria arokire ri ndarari mwega na turatiganirire ni athi wira na colleague wake aranjirire thainya niguo araumire wira-ini amwira ni aremwo ni wira na ngeretie kumwetha ndiramwo. Father akinjira atiri riu kiria tugwika ri akinjira uria ankwanjirite you keep on trying na ni thie na mbere kumwetha uria ukumwona ri uria ungi na tugigitigana ni ngigithii wira. I remember hindi yo ndathiaga kuona clients akwa Gikomba niguo ndathire ndakinya Gikomba ngikara he my friend muno nyendete who was my client etagwo Angela no njikarite hau anko akihurira akinjira ndageria thimu yathie through no Angela ndangihota kwaria nani thaa ici ngikimwira ngikorwo ni respondire let's hope he is safe where he is. No njikarite hau ha Angela tukiaria ri wikaranga ningi anko akihurira thimu akinjuria nyina Njeri. In fact ajirire nyina Njeri ni ngimo kuria ngimuria Wanjiru uguo niki anko tondu ng'ania ri araire kwi nyina. Ni baruthi ndaiguire ruo ndaimagine uri ndirararite na utuku muraihu mundu message ndangicokia warie na baba wao kiroko menake hau agakwirwo na ndamuonete ndaiguire ruo rutahiana. No ngikira Ngai ene angikorwo sawa kuri riri Ngai ni ndagucokeria ngatho. Kigwa ndathirwo ni hinya muno Angela akinjira windu kamba guthi wikara haha wambe ugie na hinya. But I'm telling you after few minutes mamu wao akihura thimu. Ruri ahurire thimu ngikioya no thimu iyo baruthi ahurira yari thimu ya ruo tondu ndoya thimu anjuririe nyina Njeri niki gigutuma mwana wakwa tondu akinjia kinjira ino ni ndironire mwana wakwa kinya ndirona tari kimundu kingi ndirona mwana wakwa thirite mwana wakwa ndumurugagira irio niki gigutuma uhe mwana wakwa poison. It was so painful tondu ni mundu itonete the last 6 months kana kumuigua ni mundu wacoka twatigana nake within a day ndatinda ngimwetha utuku mugima na ciugo iria cia nyina ngimuria mam ni ngahe mwana waku poison tondu mwana wakwa athirite mwiri wake wothe ni eru na gutire kindu kingi gitumaga mundu atuike eru tiga kuheo poison. Akinjira riu ni ngurugira mwana wakwa ni ngumuhiuhiria Kamau witũ nĩ ndagĩtarĩ nĩ tũkũmũtwara South Africa agathondekwo maũndũ marĩ na ruo baruthi. But I told God tondũ in the safe hands nĩ uga nĩ akũmũrugĩra nĩ makũmũtwara thibitarĩ I give you all the glory. Na nĩ ndaikarire mũno hau ha Angela ona ndiahotire nginya gũthiĩ ofici ndathire ngĩoya matatũ ngĩinũka. Na ngĩgĩthiĩ na ngĩkĩra Ngai ndeithie gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa ciana ciakwa. But I remember after 2 days kuma mamu ahurira thimu ndikana kwari kindu thaa 2 ni sapa twariaga ngigwa murango waringaringwo. So in my mind ndingianjirire niwe tondu nigwa thimu iria wahurirwo ciugo iria werwo ni akuhiuhirio ni agutwarwo thibitari ni ndimuhete poison koguo ndingieciririe the same person no agicokerio mwana ucio ningi ni agukimunina you know my mind ndingieciririe niwe. But guess what kuhingura murango ngiona niwe. Ni baruthi ndanyitire murango ngirigwo kana ni kumwitikiria ingire nacio ciana ciake no ciana cia muona ni kumutengerera dad. But kumwangalia he was so weak. Aingirire murango agikingira giti agikikarira giti-ini very weak person nginya ndahota nginya kwaria ni ndanjirie kurira. Nda imagine ni thiko 2 ruo ruria ndagereire utuku mugima ngahurira baba wao thimu ciugo cia nyina ndanjirie kurira ngithie toro. I remember na ikarire giti-ini nginya rucini. So morning yakinya ni agikire ni ngiukira ngiruga breakfast kwehariria niguo thi ciana niguo thie wira. Ndirikanaga ni ndamuheire cai anywe cai akiremwo niguo. No riu ndamurora rucini riu ngiona aimbite nginya maguru yellow everywhere moko ni yellow maitho ni yellow and he was so weak. Niguo ndonire mundu uyu ti mwega. Riu kiria ndekire I called
uyu korigi wake friend of ours etagwo Ndung'u, a very good guy. Ngihurira Ndung'u ngimuria Ndung'u wiko akinjira hindi tauni ngimwira koguo yukai tutware Maathai thibitari na ni Ndung'u ni okire tugikimuoya tukimutwara thibitari mathiaga haria Ngong Road ya kambuni. Ndung'u agikinyia mundu wakwa tugikimuingiria na ndirikana wona ndagitari amuona ni kumakamakire tondu ni ndagitari wa maroraga na akimuria ng'ania niwe niki giathire na mbere akimwira ni ndarwarire niguo akimurorire agikimurora kumurora akinjira ihi koguo muoe ni ndirathie ko biopsy ekwo ahurwo mbica ici so twathire imaging hau nake niguo ndakioire mundu wakwa tugikiuma na twauma ni ndamuririe kana ni akuria kindu tondu he was so weak. Akinjira ni akugeria niguo ndamwiteirie minced meat na mucere no kuria tuici kuigira agitahika niguo twakinjika kamwire tugithia gikihurwo mbica agikikwo biopsy twacoka niguo aheirwo admission just next to Nairobi Women tondu kirio hau opposite na rira twagithire ngikianjia riu gukimutangikira niguo admitwo but luckily ngikora cousin yake wa mwena wao wari kuu ndagitari niguo ndamwitire ngikimwira ng'ania twi guku akimurijuria niki ngimwira ng'ania ni arwarire you know aroraga cousin yake akanjira no he's not the one uria tiwe ngimwira niwe ni arwarire so ni agituteithirie tugikiadmitwo na ndagitari uyu agikorwo eta ndagitari cia guka kumurora no riria okire akirorwo magikiuga matingimuthondekera kuu tugikitransfer yo ningi tugithie Nairobi Hospital so twathi Nairobi Hospital ni kuru akirorirwo na riria rorirwo biopsy na kigo gikionekana ri na pancreatic cancer stage 4 na this cancer ni agitumite nginya mwiri uyu gatani yeru kuria nderagwo ni ndimuhete poison na ki na gigituika ni agwekwa surgery which it was done and when it was done twikarire Nairobi Hospital kindu mweri mugima. But I remember, I think the third day or I don't remember kwa muthenya uriku uncle ni okire this uncle na riria okire ni ari na ruo ruingi muno na akimurora akimuria so and so ndinge imagine ni Esther wi haha why so and so mwire tu uria watumogerithirie Esther uri eha aikarire akianjia kurira na hau niho reconcile back to God na gigituika ningi ni ndatigirwo murigo ndi wika mwire turia watumite ngerere thina ndiramuona handu tugigikara thibitari mweri umwe na nuthu tugikiinuka but during that 1.5 months matheni okire once I think na sister yake na muthenya wa kuma thibitari na ningi riu baruthi ningi ngianjia thabari ingi ya ruo ya mundu kugeritheirie ruo mundu tari wariganirwo ni inyue wathukirie kihiko kianyu gituika ningi ni ndatigirwo mundu uyu wi wika one thibitari nginya insurance ni thirire ndari wira ugituika riu niwe medication niwe kiria kiririo niwe dawa niwe quality niwe everything na no atigirwo that same person na tugigeikara na kihiana ni aigua wega but I think after kitu 6 months ningi akinyiteka ringi niguo ndamuteng'eriria Aga Khan Hospital ndamuteng'eria niguo gugitukira no muhakekwo open surgery na riria ekirwo open surgery yo rira mamu wakati walimfanya that operation riu niguo monire that cancer had spread too far na kiria mekire no kumutuma na ngigitwo na ngikiruru the only thing you can do ni ugeri uria ungihota kwanjia kemo but hari kinyite there is nothing much we can do so ngianjia muturire wa ruo baruthi tondu uyu ni mundu wa kugerithiria ruo ndonakorwo wamenya nginya gikeno gia kihiko ni watigirwo murigo one aratakwa mage keep off tondu gutiri mundu wa imagine the same guy ukugerithirie mwaki niwe ningi woka gutungata my family kept off his family kept off ndatigirwo murigo ucio ndi wika na ciana ciakwa na kanitha tondu ndirikane hakinyira handu ngimu introduce kanitha na hindi no yothe ndireka maundu maya baruthi ndironia mundu the other side ugereire na kanitha gakwa gakimunyita wega muno so I remember nginya bishop wakwa niwe warukitaga andu kamwira muthuri fulani hindi na no gatwara ithe wa njeri hindi na niwe marutitagwo uguo the church really stood with me na
kuma macanjarĩ ĩyo mwĩrĩ wake ũgĩthũka biũ na ngĩgĩa na rũgendo rũngĩ rũu rwa kwanjia chemo. Luckily ndagĩtarĩ ũkazini wake twakorete nĩ atũconnectire na ihenya mũno Kenyatta and we started chemo immediately. No reke ngwĩre baruthi angĩkorwo kwĩrwo ndagerera nĩ Kenyatta. Maithori marĩa ndanarĩrĩra Kenyatta nĩ maingĩ tondũ rĩu hakinyire handũ family yaku ndĩrĩ ho, ndũrĩ na arata, ti family yao gũtirĩ mũndũ wĩho, nĩ hakinyire handũ nginya gũtwara ndangĩtwara. Koguo ndona mũndũ nĩ mũndũ wandwaragĩra akamũkinyia kũu kũngĩ ngatigwo nake tondũ akinyaga akamwĩkĩra wheelchair. Koguo nĩ ndarĩragĩra mũno Kenyatta tondũ ndirĩ na mũndũ wa kũndeithia ona rĩu tiga finances. Na rĩmwe ndarĩraga ngoria Ngai narĩ kwa andũ aya ao moka ti mandeithie na mbeca, mandeithie kũmũtindĩka kuma one point to another. Tondũ ndakinyagĩrio hau mũndũ agathiĩ. Koguo nĩ kũng'ang'ana nake. And after every 2 weeks no mũhaka tũngĩathire chemo. Rĩrĩa atarĩ chemo nĩ gũthiĩ kũrutwo maĩ na mũtũrĩre wakwa ũgĩcenjia. Ũgĩtuĩka mũtũrĩre wa wĩra-inĩ thibitarĩ, wĩra thibitarĩ, wĩra thibitarĩ. But I thank God atigĩtie ta mĩeri 6 ũguo pass. He my relative amarehire. Ndĩmahete gĩtĩo mũno ithe wa Faith na family yake. Ithe wa Faith rĩu ningĩ tũgĩtigwo nĩwe twatigwo mũrigo nake, nĩwe wokaga akandwarĩra akamũkinyia kũu kũngĩ ngatigwo nake. Na ngĩgĩa na mũtũrĩre wa ruo mũno mũno mũno. Na nĩ ndirikanaga baruthi nĩ ndabocagwo gũtuĩka strong, no ti atĩ ndĩ strong tondũ one wamũrora ngo nĩ mũciĩ nĩ aramenya no arĩthiĩ. Ti rita rĩmwe ndaikaraga ngona arorete ciana ũkamũria Johnson nĩkĩ? Ũkona nĩ ehumbĩra na nĩ anjia kũrĩra. Tondũ one nĩ aramenya ndarĩ tũra. Wathi kũmũria story cia mũirĩtu ndaracienda na tondũ nawe ndũrenda nĩ ũrenda kũmũteithia hone. So ndabocagwo kũ look strong while I'm very weak. Niĩ kĩrĩa ndekaga baruthi ndaingĩraga mũciĩ. Ngaingĩra bafu. Ngathiĩ ngarĩra bafu ngacoka ngauma ndĩ strong. Tondũ ndĩrenda kũmuonia, ndĩrenda kuonia ciana, ndĩrenda kuonia the society. Na ngĩtuĩka na mũtũrĩre mũritũ mũno tondũ rĩu mũtũrĩre wakwa tu warĩ wĩra-inĩ thibitarĩ, wĩra thibitarĩ. But in 2015, around 27th January, Ngai akĩmĩhurũkia na ngĩkĩanjia thabarĩ ĩngĩ tondũ nĩ ndirikanaga ona ndathi kũmuona. Ona tũgĩtigana ndarĩ mwega, but the funny thing hakiri ciakwa ona nĩguo njĩragwo nginya nĩ my bishop monaga ta itarĩ sawa tondũ I was not prepared for death. Ona ngĩonaga ũrĩa cancer ĩno ĩmũtwarire hakiri ciakwa no cianyonagia Ngai no eke kĩama ahone. Koguo niĩ ndiarĩ prepared for death. Kĩrĩa andũ monaga niĩ tikĩo ndonaga. Na rĩrĩa ndakorire mũthenya ũyũ ũngĩ ndarĩ ho, it was not easy for me. Na tũgĩkĩinũka ndarĩ na atumia kanitha arĩa mandwarĩte, my bishop came for me na tũgĩkĩanjia ningĩ rĩu gũbanga mathiko. Ndikana tũtigĩtie mũthenya ũmwe wa mathiko nĩguo bathe okire mena brothers ciake igĩrĩ. Tondũ hĩndĩ ĩyo mathe ningĩ nĩ anjĩtie kũrehe thĩna ĩhanga gũthikwo nĩ pastor wa nakũu kwao. Pastor itonete duration kĩu gĩothe nake my bishop nĩ aregire tondũ ndarĩ amona. So nĩ mokire tũtigĩtie mũthenya ũmwe wa mathiko. Na tũgĩkĩbangĩrĩra maũndũ na tũgĩgĩthiĩ mathiko. But niĩ baruthi andũ ao ndamoneire mathiko-inĩ. Arata akwa aingĩ ndamoneire mathiko-inĩ. My family apart from my 2 sisters ndamoneire mathiko-inĩ. Na nĩ ndirikanaga ona hĩndĩ ĩyo mathiko-inĩ ũndũ ndonire nginya ũmũthĩ itarĩ ndahota kuelewa. Tondũ hĩndĩ ya mbica mathe ageragia gwĩtwo nginya nĩ mapasta okĩre ahũrwo mbica ndokĩrire. Ageragia gwĩtwo ndangĩũkĩra oke ahũrwo mbica. Gũthi gũikia tĩri irima-inĩ mathe matigirwo na kũu na atumia arata ake magĩtheka. Ndathire nginya irima-inĩ gũthika mwana wake. Ũndũ nginya ũmũthĩ ũyũ itarĩ ndahota kuelewa. Na tũgĩkĩmũthika na ningĩ ngĩkĩanjia thabarĩ ĩngĩ ya kũgeria kũ-move on, bearing mind maruo marĩa ũgereire kuma kĩhiko-inĩ gĩa ciana. Wauma gĩa ciana, woka kĩa mũthuri, wauma kĩa mũthuri, woka ningĩ gĩa gĩkuũ. Na hĩndĩ ĩno yothe ngoretwo ngĩ look so strong. Tondũ wauma na kũu nja ndũrenda kuonia andũ, ndũrenda kuonia the society. Wekĩra your makeup, you're on a high heeled, everybody ũrĩa wakuona ndarakũ associate na what you have gone through. Na nĩ ndirikanaga twakĩmũthika ngĩkĩanjia niĩ mũtũrĩre wa
now I have to be strong nĩ ũndũ wa ciana ciakwa. No nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ya mathiko, harĩa mathe maikarĩte nĩho harĩ atumia a kanitha. Na he mũtumia wanjĩrire mũthenya ũcio wa mathiko, after rĩu twamũthika, agĩũka akĩnjĩra, Esther, ndĩna maũndũ marĩa ũkũigua after this nĩ maingĩ. Ngĩmũria nĩkĩ? Tondũ kũrĩa ndarutaga wĩra then kwarĩ na athũngũ na nĩ mokĩte mathiko macio. Rĩu mathi nĩ moranagia mũno na atumia athũngũ aya megũkũ rĩ, mokĩte na kanitha kana mokĩte nao. Koguo ndamenyaga mokĩte nao. So rĩrĩa mamenyire, mũtumia ũcio nĩ okire akĩnjĩra, Esther, terera maũndũ marĩa ũkũigua nĩ ũndũ wa andũ arĩa mokĩte gũkũ athũngũ aya. And it is true, after only I think it was 4 months niĩ ngĩhũrĩrwo thimũ. Ndahũrĩrwo thimũ rĩ, ngĩgĩtĩkia thimũ ngĩũrio, ndĩraria na mũtumia wa ng'ania? Ngĩmwĩra akĩnjĩra aca ndũngĩkorwo arĩ we. Ngĩmwĩra nĩ niĩ. Ngĩmũria wanjĩra nĩkĩ? Akĩnjĩra niĩ nĩ cibũ wa gũkũ mũgũnda waku ũkoragwo. Ithe wa Shekina nĩ arĩ mũgũnda na gũkũ Nyahururu. Ngĩmwĩra nĩ niĩ. Akĩnjĩra ndũngĩkorwo arĩ we. Ngĩmũria nĩkĩ? Tondũ mamu wanyu arokire gũkũ mena mũtumia mũrata wake na arauga oka kũhingithia mũgũnda ũyũ tondũ we nĩ ũrahikirio nĩ athũngũ, ũrathiĩ nja na ũratiga ciana ciaku na your sister. Mind you, it is after 4 months kuma wathika mũthuri waku. Na nĩ ndaiguire ruo mũno. Ngĩũria cibũ ũcio, ngĩmũria cibũ, mũtumia ũcio nĩ aramenya ũyũ ndĩrathikire ararĩ ũkũrĩ niĩ. That after 4 months the only thing I can do nĩ gũtiga ciana ciakwa hike thiĩ na athũngũ nja. It was so painful. So painful. But I thank God nĩ ahotire kũndeithia na akĩni guide step iria ngĩgerera na ngĩkĩra Ngai nĩ wega. Na Barothi ndakorwo na mũtũrĩre wa ruo, ndanjia mũtũrĩre ũngĩ rĩu wa move on, but what I can say is God has been faithful. Na nĩkĩo njugaga nĩ nyumagĩra kwaria rũgano rũrũ, ndiaragia tondũ nĩ rwega rwĩ ruo. Nĩ maũndũ maingĩ mamwe na itangĩaria haha on air, no kĩrĩa njaragia nĩ tondũ one, I'm never excited by weddings. Na mũthikĩrĩrie kana ũrĩa ũranjĩrorera, kĩhiko nĩ kĩega na marriage nĩ njega. In fact, it is biblical. No hĩndĩ ciothe thiĩte ũhiki, he ũndũ ũmwe tu ũtũmaga ngaga gũtuĩka excited na wedding. Tondũ one, rĩrĩa ũreka ũhiki mwamenyana na mwanake na mũirĩtu, ũkoragwo in your world tu ya love. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũndũ akoragwo akĩona just fun. But those vows, icio andũ tuoyaga tondũ na ningĩ ndaciugaga tu njuge ta kawaida. Icio vows tugaga niĩ nĩ ndatuĩkire tested and tried. Tondũ gũtirĩ vow ona ĩmwe Ngai atangĩrithĩirie. Na nĩ ndirikanaga ona rĩrĩa admitirwo, ndacoka mũciĩ ilibidi ndaikarire gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩnene Barothi, ngira Ngai niĩ Mwathani tiga ũheire hinya niĩ ndingĩhota kũrora mũthuri ũyũ. Immediately God reminded me about the vows. And I thank God atĩ ndigacira matu-inĩ ndurie maru nĩ ũndũ wa those vows. I honored them to the end. Na nĩkĩo nĩ nyendaga kwarĩria mũndũ wothe ũrahĩka kĩhiko ũmũthĩ. Tondũ rĩmwe ona tũkoragwo twĩ busy kũhoera ũhiki witũ, maũndũ marĩa marendekana, finances. Nĩ njaragĩria mũndũ, get to know the family ĩrĩa ũrathiĩ ĩhana atĩa. Anjia kũhoera family ĩyo ũrathiĩ tondũ ndũmĩũĩ ũyũ mwanake ũcio ũrahikĩra. Nĩ ndiarĩ na thĩna na mũthuri wakwa. No family ĩyo ndakorire nĩ family yarĩ na maũndũ marĩa marehire maũndũ marĩa mothe ngereire. Koguo kĩrĩa gĩtũmaga njarie mũno nĩ mũndũ wothe ũragerithĩria mũtumia wake kana mũthuri wake ũmũthĩ. Menyai kĩrĩkanĩro kiugaga seed time and harvest time they'll never cease. Niĩ gĩakwa gĩathũkirio nĩ mũndũ gĩkĩrehe ironda iria nginya ũmũthĩ nĩ ironda ndĩrahonia. Nyingĩ ngoro-inĩ yakwa ngĩrwara nginya ulcers. Nĩ maũndũ marĩa ndagereire. Koguo mũndũ wothe ũranjĩrorera ũmũthĩ ndĩraria gũkwĩra ũmũthĩ ũyũ, mũtumia ũcio warehire, menya no atuĩke kĩrathimo kana kĩrumi. Mwende athuri arĩa mũkoragwo na mipango ya nja, menya ona wathiĩ kũ, mũtumia wa mũndũ ndũngĩmũcompare na mũndũ ũcio. Maybe akwendete nĩ ũndũ wa indo iria wĩ nacio. Wakwa agire gũtũteithia nginya ona irio no gwĩ kũrĩa twaraga mbeca. No rĩrĩa maũndũ mahapenire Barothi, up to date I have never seen that lady. Up to date. Nĩkĩo mũthĩ ũyũ njaragia. Ote kũmĩrĩria mũndũ ũrĩa ũragerera na ndĩmwĩre ona we ũkuĩrĩirwo mũthĩ ndũkamona ũrĩa Esther amonete. Barothi I have mourned for so long. Kĩũndũ kĩrĩa gĩtũmĩte ngerere maũndũ maingĩ mũno ma affected my health. Tondũ one, we will never reverse. Nayo society ĩtũteithie kũrũgamia andũ arĩa magereire tondũ for one. Njiguaga mũndũ haiya kuma kwithia mũtumia wake, mũthuri wake no
2 years nĩ arahikire, nobody can be able to understand maũndũ marĩa mũndũ ũkwĩrĩirwo ageragĩra through. And there is that gap that nobody else can feel. It is either he or she. Mũtũteithie ku move on na mũtũteithie gũtũma ruo rũrĩa mũndũ agereire rwage gũkinyia harĩa Esther akinyĩte. Nĩkĩo ndĩrarĩria mwĩroreri wakwa ũmũthĩ. Yes. Wow. Ndarũmĩrĩra rũgano rwaku, rũgano rũritũ na rwĩna kĩeha. Mũno. No ta njĩra atĩrĩrĩ Esther. Nĩ ũndũ wa kũgerera ruo rũu ruothe rĩ, na hihi he mũndũ ũrakwĩrorera haha na nĩ aragerera ruo-inĩ ta rũu rĩ, kana kũrĩ wanagerera rĩ na ndarĩ ahota kũheal. Kũrĩ nake ũrorete kũingĩra kĩhiko-inĩ nĩgetha ndakanekore thĩna-inĩ ta ũcio rĩ. Nĩ kũrĩ andũ mageragĩrio thĩna nĩgetha matuĩke arimũ a thĩna ũcio. Na niĩ ndĩrona ta wĩ mwarimũ rĩu tondũ macio nĩ maingĩha kuma ha ciana ũkehe mũthuri gĩkuũ ningĩ wĩingĩre ningĩ mbara ĩngĩ. So nĩkĩ hihi ũngĩkorwo ũreciria ũngĩka nĩgetha ũrũe mbara ĩyo yothe rĩ ũmĩhĩte kũrĩ arĩa matarĩ marakinya ho na arĩa makinyĩte ho na nĩ maragerera thaa ici ũmahe kĩhonia? Nĩ wega mũno Barothi tondũ ngwĩciria ũrĩa njiguaga andũ makiuga nĩ Ngai ndagerithagĩria mũndũ ũndũ hatarĩ na reason. No he ũndũ ũmwe hoyaga ndĩmwĩra Mwathani ndeithia gũgakuona tondũ ngwĩciria nĩ ũkanjĩra nĩkĩ niĩ ngwĩciria nĩ ngereire maritũ no nĩ ndĩkĩtie kuona there is a ministry that God was building in me. Tondũ kuma ndanjia kuma kwaria nĩ receive a lot of call, a lot of text and you know mũndũ agĩkwĩra Esther ndĩrageragĩra ũndũ hana ona no after gũthikĩrĩria ngoro yakwa nĩ yatuĩka kũhona. Ngacoka ngarĩria mũndũ ũrĩa ũraingĩra kĩhiko-inĩ. Apart from celebrating nĩ wagĩa mũthuri na mũtumia nĩkĩ kĩngĩ ũreka? Niĩ gĩakwa gĩathũkire ti ũndũ wa mũthuri nĩ family ĩrĩa ndakorire. Commit that family to God. Again ũrĩa rĩu ndaragia hĩndĩ ĩyo thekagia andũ ngamera rĩu no njage kwaria ũguo tondũ ndingĩ advice mũndũ agerere ruo rũrĩa ngereire nĩ ũndũ wa in the name of love. I'm sorry. Tondũ ko nĩ ndonete mũndũ wa kũnjarĩria na wa kũnjĩra Esther ndũkagere ũũ ndingĩarwarire ũrĩa ndwarĩte. Koguo nĩ ndĩrarĩria mũndũ nĩguo hote kũhĩta mũndũ ũragerera na mũndũ ũrenda kũingĩra ũmenye na ũmenye kuo ũrathirĩ foundation ciaku ihana atĩa. Tondũ tutikoragwo na time ya gwetha foundation cia kũrĩa tũrathi. Concentration ĩkoragwo mũthuri mwanake na mũirĩtu na kĩhiko gitu na preparation. Tutigia na ihinda nginyere ndigwĩcirona he handũ niĩ ngĩbanga ũhiki wakwa nderire andũ atĩrĩrĩ hoera ikũrĩa ndĩrathi. Do you have kind of a ministry hihi ya kũhota gũteithia andũ ta acio? Yes, reke njuge nĩ realized ndĩna ministry ĩyo and I'm working on it and nĩ ndĩratrust Ngai nĩ akũhe divine connectors arĩa makũhota gũtũma ĩrũgame na makinya macio rĩu nĩmo ndĩrathiĩ na mbere namo ngĩhoyaga mũndũ ũngĩrũgama na niĩ ahote kũndeithia nĩguo ĩhote kũrũgama tondũ nĩ realized Ngai ekĩraga kĩũndũ kĩu thĩinĩ wakwa nĩguo hote gũgatuĩka ũteithio kũrĩ andũ angĩ na nĩ ma nĩ nyonete nĩ ngoretwo ngĩtwo makanitha-inĩ nĩ ngoretwo ngĩtwo nĩ ngurubu nĩ ngoretwo ngĩtwo nĩ andũ individually hote kũmarĩria na ngwĩciria kwenda wĩke immediately tarĩ koguo gũtarĩ na kanitha mũno rĩ. I think people are going through hell kũrĩ andũ marahonagĩra kanitha-inĩ. In fact I'm getting those feedbacks a lot andũ aingĩ nĩ arwaru wacoka matukania tarĩu ndĩra receive thimũ nyingĩ cia kwĩrwo niĩ kuma hĩndĩ ĩno ya mĩeri ĩno ĩtatũ kuma tũikarania na mũthuri wakwa nyũmba njũkĩte kuona he maũndũ mangĩ you know ihiko nĩ ithũkĩte mũno kĩhinda gĩkĩ gĩa covid koguo kĩrĩa ndakwĩra Barothi ihiko nĩ ndwaru kwĩna kĩrĩro thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ na nĩkĩo tũrario ũmũthĩ menya ndwahikaga mũndũ ũcio ti mũraika no na kũhũra thinja gũtirĩ na mũraika na kabango meyo ũĩ kũrĩ mũraika ũcio ũrathi gwetha na nja. Alright, so ngũragia atĩrĩrĩ kwĩ mũirĩtu kũrora video no na nĩ amakio mũno nĩ mĩhĩtwo ĩyo tondũ ona actually etigĩra na rĩu ona arabanga gwĩka ũhiki ĩngĩ anga ndikomba kũwĩka reke nyambe ndĩcirie ũkũmũ advise atĩa? Barothi reke njuge kĩhiko nĩ kĩega na nĩ njugaga andũ maingĩre kĩhiko-inĩ ona ta nĩ ndĩna kairĩtu gakwa na nĩ ndĩkaragĩria na nĩ ndĩkahoyaga ngakaheana kĩhiko-inĩ no one nĩ ũkwenda ũmenye kĩrĩa ũrathi kũingĩra nĩkĩ tondũ one vows icio ugaga mbere ya andũ na Ngai na vows icio niĩ ndakwĩra nĩ ndagereirio na ngĩtuĩka tested and tried koguo ũmenye rĩrĩa ũraingĩra ũminĩte
na ati ni ugakorwo ho hindi ya mundu uyu rira arakuhitaji. The only thing I can advise mundu wothe mwanake uranjirorera muiritu wothe uranjirorera ni ku uramba guthiri tambo menye ni kurathi. Apart from kumenya mwanake ucio na muiritu ucio ri tambo menye atiriri foundation cia ku cihana atia. Get to do a lot of kiria na ningi geria onawe kumitua a prayer item na menye meaning ya mihito yo ni kuga atia getha hote guthuthuria. Exactly. Na umenye ku urathi ituike prayer item yaku tondu kaingi tutihoyagira mother in laws tutihoyagira airetu aria meku ona mwamba create rapport umumenye makiria na nikiendete na kiathuire. Exactly. Uguo niguo ingihota ku advice muiretu wothe uranjirorera ka mwanake no ngwiro kihiko ni kiega and it is biblical. No utaketie kihiko wega fiu ni kiega. Exactly. Ona thengia mathina macio mafiu ti andu othe uru no haire mother in law ni ndamuheire tene na towe wika nginya andu ao brothers and sisters tondu ngiheana rugano ni ndauga ndi Kenyatta ni ndariraga muno ngoria na kwao ni aingi muno anake ni aingi muno ngoria na ariko mokai mandeithie kumove na wheelchair no from one point to another no ni ndamoheire ndingienda ruo ruria muthuri wakwa tondu muthuri wakwa ni akuire na ruo ruingi muno ni undu wao ni ndamoheire kiria itendaga baruthi na ni hoyaga Ngai ni njira ciakwa na ciao itikae gutwarana. Iyo ni family yao. Muiritu uyu wendanire na muthuri waku ri uria watumire muthuri waku akweherere ri no amurekeire. Ni ndamurekeire tene na ni hoya Ngai tutigacamanie tondu ndio mundu ruo ru no ni ugukora rugicoka no kirekaniro ni ndamurekeire no undu mwe njugaga ona ndamurekerera icio ni ciikwekire na kiugo kia Ngai gitihenanagia seed time and harvest time they will never cease no kuure ni ari diri ni akadina Ngai wake. Exactly. Na nikio njaragiria mundu wothe wikoraga akingirira kihiko kia mundu menya ni mbegu njuru urahanda na waga kugetha we wina ciana icio ciaku ni ikari. Uguo ngi advise muiritu wothe urenda kugia ndugu na mundurume ambe athuthurie kanena mucii ucio ni mwaki tonda kauga ati ndekorire ni kuhenia hendetie wambe uthuthurie. Exactly. Right. Nikiwikaga muthe I am a dynamic woman. Wandu ni ndirakora ni njaragia muno na ni njitagwo muno kwariria andu and I'm working on that ministry ndirahoya Ngai through his own ways ahe direction. Secondly ndutaga na kambuni iho hete gitio muno itagwo Belasi Developers. I am in real estate. Wira witu no agwaka manyumba tukiendagia na nikio ngwariria mundu wothe uranjirorera thiini wa platform ino ya Baruthi wa Thayo ungikorwo wina mundu na kuu nja urenda kugura nyumba wira ucio niguo ndutaga ungiuka o invest na nini ugukorwo uhete twana tu twakwa twiri mugate. Yes. All right. To namba yaku ya thimu. Yeah, namba yakwa maybe ni ukujitekeria before maybe guhe namba yakwa thimu ni nyendete muno gucokeria kanitha gakwa every time I talk. Ni kanitha kanyitirire muno. It is only the family ndatigeirwo irendaga kumenya Esther thiaga na mbere atia irenda kumenya ciana cia Esther hana atia ndimacokerie ngatho tondu Ngai ni aheire kanitha na akihe aciari. My bishop and mom Bishop Samizao and Pastor Charity ni andu manyitite muno na kanitha wakwa ni andu mendaga kumenya muno ure ndirathi na mbere. Wita gwate kanitha ucio Divine Destiny Mwiki. Yes, it is a church I would recommend everyone to come. It is a family. Jokerie arata kwa ni ndingihota kumutanja inyuothe no angikorwo wanarugama hau nanie ugaturia iru ni undu wa Esther Ngai akurathima. My two sisters God bless them so much na kuria ndutaga wira ndianene manyitite na guoko. And I would also like to appreciate mundu koretwo thikũ ici akienda kumenya Esther urathi na mbere atia Althas ni ndwarite muno na ndina murata wakwa muno koretwo akienda kumenya Sami Ndũra ni mukurino metagwo anga mukuri etagwo Ndũra ni oikaine muno ni mundu koretwo akienda kumenya uria ndirathi na kunyitirira na kuni encourage among many other friends. All right. Yes. Namba yako ya thimu. Namba yakwa mundu wothe ungienda kunginyira ni 0722 827 486. Nigumicokera ringi 0722 827 486. Ngiye murathime. Okay, thank you so much. Amen.